umuthi ni gicokereirie kana na iria iragitabania miario ya Uiguano gatagati ka mwaho wa thirikari undu umwe na wa Azimio la Umoja ni magicokereirie miario ino na ni kuria nyumba-ini ya micemanio ya Bomas kurerikana kana kuringana na kana Kamitii ino ni gikoretwo igithurima ripoti imwe cia iria ciakorirwo cikineanwo mbere ya Kamitii ino cia muigy na kuria magikoretwo makiheanwo na ihinda makiria ya muigy kana Kamitii itiganite guikorwo ikineana kana gukorwo ikineana medekithia maoro ndumwe na gutungana na kana gutungana na honge ingi itiganite ari hamwe na rwa kana ruhonge rwa IEBC na ni itemi ria gukorwo magithie na mbere na gutwarithia miario ino ya Uiguano. Mwandiki Maina wa mucio ni agukinyitie gikaro-ini giki na agituhaririria ripoti ino. Thutha wao kugia na gikaro umuthi, timu ya gibũrũri ya mĩario ya Uiguano ni hĩmbĩirie riboti ya maumĩrĩra ma ũthũrimi wa medekithia 142 ma muigy kuma kũrĩ timu ya ufundi marĩa makorirwo magĩtemanio mbere ya Kamitii ino. Gikaro-ini kĩhetũku kuku makiiguanira kuhemberia mamwe ma medekithia maya na makiria marĩa marenganĩra na maũndũ matano marĩa Kamitii ino yaiguanĩire kwarireria. We have this morning considered the reports of the technical committee and we are happy with them. We have many issues that we have convergence on and a few that we have issues of divergence on. But as you are all aware, this is a negotiation process, a dialogue process. And we have now begun the difficult work. Makiria Kamitii ino ni cemanĩtie na speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula nĩguo kuhoya ũteithio wa mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩario ino. Makiria makĩendekithĩria kũrĩ honge itiganĩte arĩ nĩ hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria ĩndĩ makiuga kĩna gĩkĩ gĩtigũthararia waragania wa mĩario ino ĩrĩa ĩrekĩka kĩwatho. We will also be engaging with other stakeholders in terms of looking for financing of this process, even from the civil society. Kimani Ichung'wana ari niwe mutongoria wa Kamitii ya mĩario ino kuma mwao wa Kenya Kwanza augĩte muigy nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gũtabania medekithia mao gũkũ magĩthiĩ na mbere na kunyitanira na ayii-itemi kuma honge itiganĩte arĩ nĩ hamwe na andũ arĩa maikirie medekithia mao makĩheo kanya ga kũmatetera marĩ mbere ya Kamitii ino. With identified stakeholders, beginning with those who have already submitted their memoranda to be able to appear before this dialogue committee to give an exposition of their memoranda. Kalonzo Musyoka mwena-inĩ wake augĩte ona thengia yao kuiguanĩra gũcemania na ayii-itemi na makiria kuma rũhonge-inĩ rwa mĩhaka na ithurano nĩ rwa IEBC. Augĩte thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Kamitii ino ĩgũkorwo igĩthũrima na kinyi. The end of our session, I will be dealing with this important matter of interim measures, which are also key, and they are confidence-building measures. And for example, the difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure. How do we look at it? Nĩ thikũ 18 irĩkĩtie gũthira harĩ iria 60 Kamitii ya mĩario ya Uiguano yarĩkia gwĩkanĩra agreement ya gũkorwo ĩrĩkĩtie mĩario ino. Rĩu maũndũ ma bata marĩa meyumĩrĩte thĩinĩ wa gĩkaro kĩa ũmũthĩ arĩ nĩ Kamitii ino kuiguanĩra kunyitanira na ayii-itemi kuma honge ngũrani na makiria makiambĩrĩria na ayii-itemi kuma rũhonge rwa IEBC nĩguo kuoya mawoni mao megiĩ maini na mogarũrũku marĩa merĩgĩrĩirwo gwĩka thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Nake Kalonzo Musyoka akiuga kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre no nginya Kamitii ino ĩgũthũrime na kinyi. Ngĩribotera Mũthingi TV ndĩ gũkũ Bomas of Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe. Nĩ ngatho Maina wa Mucwe nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ mĩario ya Uiguano. Tũgĩtigane na icio